Arume atatũ arĩa mathiĩte gũcaria mũteng'eri Kevin Kiptum gwake mũciĩ mũthenya ũrĩa acokire kuona mũtino na agĩkua, rĩu nĩ maikĩtio ngono nĩ borithi. Atatũ aya marerĩkana mbere ya kuonana na Kiptum onete mũtino ũtukũ nĩ mathiĩte gwake mũciĩ kũmwetha, no magĩkora o baba wao na moria marĩtwa mao makĩrega kũmwĩra na magĩthara. Rĩu marendwo matarĩrie kĩrĩa gĩatũma mamwethe, na maregire kũheana marĩtwa mao kana kwĩra ithe wa Kiptum kĩrĩa mendaga nĩkĩ. Oho nĩ maratuĩrio nĩguo kũmenyeke kana nĩ makuruhanirio na gĩkuũ kĩa Kiptum kĩrĩa gĩkĩrarakĩte Akenya aingĩ. Akenya nĩ mathire mwena ũrĩa wa comment section na makĩonania marakara na makiuga ũũ. Hena Selina Kamau akauga this death is hurting so much. Hena Shanice Mwaura akauga lisemalo lipo na kama halipo laja, rest well Kiptum. Hena Kaki Muhuyu akauga hadi wanakaa they up to something, walikuwa wanataka nini na yeye na wao ni wanono hawezi kimbia. Kuna Jace Nyambura akauga nilisikia walitoka State House ya dunia ni hapa hapa. Hena Rain Aliana akauga na nima ado matiri gagwo ni uhoro kumbe lisemwalo lipo. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya gũkorwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno ya Mwangi wa mohoro.